Kigomano kia o mwaka kia rugamireria kanju cia igeranio kuma mabũrũri-inĩ ngũrani nĩ gĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanju ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ David Njegere augĩte kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte ihinda rĩega kuona Kenya ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo arĩ nĩ hamwe na mũtaratara wa ũrĩa igeranio irĩtabanagio na gũthũrimwo gũkũ bũrũri-inĩ. Wa 1982 mabũrũri ma Afrika nĩ macokanĩrĩire hamwe makĩrana nĩ megũbatara mũtaratara wa gũcokanagĩrĩra kũrania ciũria ciĩgiĩ ũrĩa igeranio cirĩkagwo. Na kuma mwaka ũcio rĩ, o mwaka nĩ gũkorwo na kĩgomano kĩa andũ a kuma Afrika yothe, examination boards ndio ũrĩa icio ciĩtagwo, arĩa mekithagia igeranio magoka makorania ciũria cia maũndũ marĩa maramahe thĩna. Rĩu thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ, rĩrĩa executive committee yacemanirie ĩkiuga gũgacemanio Kenya, tondũ Kenya nĩ hĩndĩ tũreka reforms cia gĩthomo, gũgĩtuĩka no mwaka tũgĩe na theme ya conference ĩno ĩrĩa ĩraria ũhoro wa tũngĩka atĩa nĩgetha igeranio cikorwo nĩ ira contribute kũrĩ gũkũria iheo iria mwana enacio. Nĩgetha mwana athiĩ thukuru rĩ, to kwĩrwo atĩ ndarahota gwĩka mathabu. Nĩ kũrĩ arĩa mekũhota gwĩka mathabu, nĩ kũrĩ arĩa mekũhota gwĩka science, no nĩ kũrĩ angĩ matekũhota. Rĩu tũkeyũria atĩrĩrĩ, he bata ũrĩkũ wa gũikara na mwana thukuru mĩaka 12 ũkĩonaga mathabu ndarakĩhota gwĩka ũkeyũria atĩrĩ nĩkĩĩ kĩngĩ angĩka angĩhota gwĩka. Rĩu kĩgomano gĩkĩ kĩreyũria atĩrĩrĩ, tũrĩhotaga atĩa kũmenya taranda iria mwana enacio na taranda icio cigakũrio nĩgetha mwana akĩrĩkia thukuru rĩ, akorwo ndegũkĩhota gwĩka maũndũ macio ma science na maũndũ ma mathabu rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ angĩhota gwĩka rĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ kũrĩ na system igĩrĩ cikoragwo ciĩna indo ciĩtagwo high stakes. System ya ithurano, na nĩ wonaga drama ĩrĩa ĩgĩaga gũkũ rĩrĩa kwagĩa na ithurano, tondũ acio metagwo candidates, moka meofa matuĩka candidates, o mũndũ arenda gwĩka atĩa, kuga nĩwe wahota. Na system ya igeranio ĩhana ũguo, nĩkĩo ũiguaga onao metagwo candidates. Actually andũ arĩa metagwo candidates thĩinĩ wa bũrũri no erĩ, arĩa mararũgama ithurano na arĩa marathiĩ gwĩka igeranio. Na aya onao noguo makoragwo, o mũndũ arenda anyite A na mũciari nake arenda mwana wake anyite A. Koguo makorwo makĩgeria njĩra ciothe, no nĩ thĩna ũrĩkũ ũtũmaga kũgĩe ũguo? Nĩ tondũ wa kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wera mũndũ wothe, na nĩyo ĩra-addresswo nĩ presidential working party na maraheana recommendation njega mũno, atĩ no mũhaka ũkorwo wĩ mwega na mathabu, no mũhaka ũkorwo wĩ mwega na gĩthũngũ, no mũhaka ũkorwo wĩ mwega gĩthwaĩri, no mũhaka ũkorwo wĩ mwega science igĩrĩ, no mũhaka rĩu rĩ, okay, nĩ kũrĩ arĩa megũkĩhota, arĩa matekũhota nao. Rĩu mwana anjia kuona tawe atakagĩa na ka grade kega rĩ, egwĩka atĩa? Mekwanjia gũcoka thutha wa hema na mũciari morania, harĩ gacĩra kangĩ tũngĩgerera nĩgetha twĩke atĩa? Tũnyite. Namba ya andũ arĩa mandĩkithĩtio kũgunĩka na mũtaratara wa Inua Jamii nĩ yongererekete kuma andũ milioni 1.2 nginyagia andũ milioni 2.5. Gĩkundi kĩa mbere kĩa andũ 500,000 arĩa mandĩkithĩtio erũ magĩtanywo kwambĩrĩria kwamũkĩra ũteithio wa mbeca ici kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa kenda. Kũringana na ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ, mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria wona thirikari yarĩkia kwandĩkithia andũ othe arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ na othe marĩa mũkagĩra ũteithio wa mbeca, ta kũringana na watho ũrĩa warutirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. One of the key achievements during the conference was the commitment to increase the number of Inua Jamii beneficiaries from the current 1,233,000 to 2.5 million. I am happy to report that the first phase, targeting 500,000 new beneficiaries, will kick off on the 1st of September 2023. This will involve mass registration of all older persons 70 years and above. The government has also made it possible to pay cash transfer
stipends on a monthly basis and is currently exploring ways to address existing challenges associated with access to pay points. And this is a request to the banks that kindly let us improve on the long lines that we see. Let us also improve on the distances that these beneficiaries go to get the payments. You can imagine if they spend all the 2,000 in transport to go and get the money, it doesn't pay. And that is our appeal, so that we are able to work. Iri njira imwe ya guthaitira muturire wa kuru na kumehereria mathina ma mwiri maria kaingi mamagumagira riria makura. Andu aria mari na hinya ni moritio kwirutira na njira ciothe kumarora na guthingicira mabataro mao ari njira ya kumatha kirathimo. Ritana riri ikitio inde igongona ria gukungwira umwe wa kuru itura-ini ria Njororo kaunti-ini ya Nyandarua na kuria mbeu njithi marathingatirwo kurora aciari yao miaka-ini yao ya ukuru. Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 rĩa mũthuri ti Joakim Ndorogo, mĩhang'o ĩrĩa iratabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Njono gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, igongona rĩrĩa rĩkũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene. Ndorogo aratũtarĩria thiri ya gũtũũra mĩaka mĩingĩ nĩ kũrĩa wega, kũnogora mwĩrĩ hamwe na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. Niĩ irio iria nyendete kũrĩa nĩ iria nderirwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ingĩrĩa iria nyendete mũno na tamaa no ithũkie. Ũguo niĩ mwathani nĩwe ũndũragia mwana ũndũ na niĩ ndĩ mwathĩki-inĩ ndathĩkĩire maũndũ mau. Hamwe na ũguo mũthuri ũyũ nĩ eraheire itemi rĩake harĩ gũthondeka mũtũrĩre wa ciana ciake, rĩrĩ nacio ciana ici ikoretwo igĩcokia ngatho na njĩra ya kũrũgamĩrĩra mabatara make ma kĩmũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ atarĩ na hinya. Rĩu ũrora ingĩika ũrĩa ingĩra ciana arĩa othe mena athuri aciari arĩa akũrũ ũraingĩra ciana ciao nĩ ũyũ, enda gũtũũra matukũ maingĩ, akuhĩrĩria ithe kana nyina, amũkenagie na ndakamũraihĩrĩrie na ndakamwĩkage ũru. Amwe a ariũ na arĩ ake nĩ mekĩrĩte ũira bata wa kũnyitĩrĩra aciari, kuona kumana na ũndũ ũyũ mũndũ nĩ mathagĩra irathimo. Marũmbũiye aciari acio mamenye makĩrĩa nyama kwao ona aciari ao nĩ marĩa nyama, makĩrĩa tũcabaci kwao ona aciari ao nĩ marĩa tũcabaci, na maikarage hingo ciothe makĩmonaga, tondũ mũciari nĩ akenaga mũno rĩrĩa egũcererwo nĩ mwana. No ũkorwo ũrĩ ũndũ wĩ hinya mũno, hena bond ya friendship na parenthood, kuona ciana igĩtĩkĩra gũtwara aciari ao kũndũ marĩkoragwo me lonely. Koguo haha harĩ ona part ya aciari gũ-cultivate the bond, nacio ciana onacio cikĩrĩ na pati yao ya kwenda aciari. Gũkĩrĩ ũguo andũ nĩ mathingatĩtwo kũrora na kũramata aciari yao ithenya-inĩ rĩa kũmarekereria mahatĩrĩrio nĩ mathĩna. Niĩ ndingiuga nĩ ũndũ wa kũgwata mũciari nĩ ndete, no irathimo ndĩrathiĩ tũcionete, njĩra igathiĩ ihingũkĩte, tondũ Ngai rĩ nĩ akenaga hĩndĩ ũraramata mũciari. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Njororo kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na mbara ya kũhĩtana na njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia. Rĩu kanitha nĩ ĩingĩrĩire mbara ĩno ĩkiuga kũhinga irabu na gũita njohi ti kũiganu harĩ bata wa kwambĩka mĩbango ya kwarĩria arĩa maingĩrĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia na kũmonia ũndũ mangĩka, kũrĩa kanitha wa ACK wambĩkĩte mũbango wa mathako kũrĩ arĩa marauma mũtondo-inĩ ũyũ. Wanjikũ na riboti ĩno. Gwĩta njohi na kũhinga irabu ti kũiganu harĩ kũhĩtana na ndamathia ya njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ũũ arĩ kũringana na mũtungatĩri wa kanitha wa ACK Kikuyu Reverend Nelson Muchai. Solution ĩrĩa nene mũno nĩ kanitha na thirikari manyitane, andũ metĩkĩre gũcenjia, tondũ rĩrĩ mũndũ ona angĩkorwo ena mbeca rĩ
na ngoro yake nä ratua cira ndekũnyua njohi rĩ, mũndũ ũcio na kĩrabu gĩkĩ hingũre ndangĩtonya. Nĩ kumana na ũguo kanitha wa ACK wambĩrĩirie mathako ma gũteithĩrĩria arĩa maumĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu rĩagĩrĩire tũcarie maũndũ maya ma mathako, tũcarie maũndũ marĩa mangĩ ma gũtonyia community thĩinĩ wa ũndũ ĩngĩka ta kanitha. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ na gũtigana na njohi na ndawa cia kũrebia makĩũtũgĩria. Ona mweri mũgima ndingĩahotire kũruta wĩra, no mũthĩ ũyũ nĩ hotaga kwĩrutĩra wĩra wakwa. Ona nĩ ndĩyandĩkĩte, nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa, nĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa ma biacara. Maratarĩria ũrĩa mĩtũrĩre yao ya hau kabere yathararĩtio. Tumia ndagĩaga, ona ti ũmwe hikĩtie na hikagia magĩthiaga. No nauga nĩ ũndũ wa njohi. Toni uhitirie ona kũrĩa andũ rarĩa tonye mũndũ ka mũndũ arĩe. Vile niliingia pombe ilibidi nichukue gunia nikatafuta makoche nikapime, nikaenda hivyo. Unaona, ukikosa hizo makoche inabidi uingie kwa mtu ndio uchukue ukapime uibe, ukishikiwa huko kichapo ndio hiyo. Kĩaria hĩndĩ ya mathako maya mwena wa Kikuyu, MCA Kamau augĩte marĩ ta thirikari ya Kiambu megũtigĩrĩra iharo ciothe cia mũingĩ iria cigwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe nĩ ciacokerio mũingĩ. Tuhakikishe atĩ nĩ twa partner na NLC na mĩgũnda ĩrĩa ĩ moko-inĩ nĩ ma andũ kĩũmbe na nĩ mĩgũnda ya mũingĩ yacoka na andũ magĩa na gwa gũthakĩra. Tumacokie society-inĩ, tuma engage na mũbira, no toguo ndoiga tura ensure atĩ to mũbira ona economically nĩ tũkoma empower, tũthiĩ village polytechnics iria igũkũ ta Nashu na gũkũ Thogoto na Kamũgwa na kũrĩa kũngĩ, mambĩrĩrie project cia gũthondeka kaburo, makenderia thirikari ĩgĩũka gũthondeka bara, atĩ makagũra karavat na kaburo kuma kũrĩa youth acio nĩguo makorwo magĩka ũndũ wa wonjorithia ũrarehe mbeca mũhuko. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiko. Thirikari nĩ yũrĩtio kũgitĩra aigithia na gwetha njĩra ingĩ cia kũgucĩrĩria aigithia makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũndũ thutha wa gũtharĩkĩrwo gwa kambuni ĩmwe ya gũthondeka makatoni mwena wa Athi River nĩ andũ matoĩkaine na kũrĩa indo cia mamirioni ma mbeca cirathũkangirio. Makĩaria na andĩki a Mohoro, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ rĩu makĩria ma andũ 700 nĩo megũte wĩra arĩa mararutaga wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ. Na gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ maugĩte nĩ nginyagia kũgĩa na njĩra cia kũgitĩra aigithia othe bũrũri-inĩ, na ningĩ magoti thirikari ĩkorio ĩteithĩrĩrie gũtigĩrĩra matua ma magoti kana macira marĩa marĩ magoti-inĩ nĩ makinyanĩrio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Limited and two others ambaye imekuwa na shida kwa sababu ya inaitwa Diesel Care Limited. Wameenda wakajaribu kuvunja sheria kwenda kwa Chief Magistrate wa Machakos waweze kubadilisha order ambayo ilikuwa imetolewa na High Court. Wakenya tukawa na shida kujiuliza, je, kwani High Court na Chief Magistrate Court ni gani kubwa ili tuweze kuelewa? The President William Samoei Ruto, His Excellency, talked about sending his minister to talk about external investors, and he has traveled to more than 56 countries in Africa just to call for investors to come to this country. Yet, in the same country, in the same capital of this country, already we have an investor that is there, is being evicted. Forcefully, falsely, without justice taking its course. We are not saying it's right, but can we have the rule of law to be respected? We cannot allow an investor of the caliber of Megwell to be ejected and property destroyed. We as Bunge la Wananchi, we are going to be steadfast to protect every investor in this country. We cannot stand aside and watch people living in this country because of land grabbing. And we are going to appeal to the President to make sure that every investor in this country is protected. Hata wewe Ruto, kama mimi ni mzee, niko na watoto shuleni mahali pale, nitawapeleka wapi? Kampuni ilikuwa inatulipa mzuri sana. Huyu ni investor, alikuwa anatunulia chakula tunakula, alikuwa yani anatuweka ile alimzuri, lakini mnakuja mnapola kampuni, mnasimamiwa na serikali, unapola kampuni. Kweli ni investor mgani atakuja kuinvest Kenya?
Kũgina kuo thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩciguanĩire kũnyitanĩra kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ ma mũtigaire John Kiboko ũrĩa wakuire thibitarĩ-inĩ wa Nairobi akĩamũkĩra ũrigitani. Kiboko nĩ ũmwe wa arũĩrĩri a wĩyathi arĩa makoretwo makĩũria thirikari ĩtabanie mĩhang'o ya gũcaria matigari ma mũrũĩrĩri wa wĩyathi Dedan Kimathi. Na Kiboko akahurũkio Juma ya tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kiboko akoretwo akĩrigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa aratigire biri ya milioni 4.4 na nĩ kumana na ndeto ĩno thirikari ĩingĩrĩire na kuga nĩ kũrĩha thirĩ ũyũ. Kwa yule wa Kenya tonyitaine na bendera ngemina hikarore-inĩ ciarĩraga ta igũtha ngemina hikarore-inĩ ciarĩraga ta igũtha. Jina langu ni Brigedia John Kiboko na nilipigania nchi hii kufa kupona na nikapigwa diasi mingi sana. Kwa hivyo ningiomba tafadhali rais wetu, mimi nakwisha pona, lakini siwezi toka hapo bila kulipa nini, bila hospitali na mimi sina pesa. Serikali ya Nyandarua na pia serikali kuu tuko na mazungumzo ya kuona vile tutaweza kutafuta fedha za kulipa hospital bill ambaye ni milioni 8.2, 8.2 million. Lakini tunatarajia kwa uwezo wa Mungu tutapata fedha hizo, na ili tumlete mzee hapa nyumbani tumpumzishe, na tunazidi kuambia watu wa Nyandarua wawe na utulivu, kwa sababu tunajua sisi tunaelewa Maumau ni akina nani, tunajua kazi ambao walifanya. Bili ya hospitali ilikuwa imetupeleka zaidi, hata tulikuwa tunashindwa tutaanzia upande gani tumalizie wapi. Lakini sasa nashukuru sababu wameingilia kati na wametusaidia upande huo wa bill, wamekuja kuwaboresha na sisi na kututuliza roho. Brigedia Kiboko yuko na jina kubwa sana, jina ni kubwa kuliko mwenyewe, kwa sababu hata mambo yale ambayo amesaidia na amefanya katika taifa hili letu, hasa sana kuhusu mambo ya upiganiaji wa uhuru wa taifa hili letu. Ni mzee ambaye alikuwa na historia ndefu sana na historia kubwa ambayo ina concern na habari ya taifa hili letu la Kenya. Serikali ya county ya government ya Nyandarua ikishirikiana na national government ni kuwa tutaweza kushughulikia hii bill ambayo ilikuwa imepanda sana, kama ilikuwa karibu milioni 8 point something, na tukaona ikifikia kesho ni kama itakuwa imelipwa, ndipo tumeweza kuanza mipango rasmi, tukaona ni kama siku ya mazishi. Tugakiuga General Kiboko arohuruka kwega kuraga. General Kiboko ni umwe wa arũĩrĩri a wĩyathi arĩa marĩ mũtitũ nĩguo kũhamũrithia nyakeru nĩguo tũgĩe na wĩyathi ũyũ twĩting'ũragia naguo, na nĩ wega gũkĩigua thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ cinyitanĩire nĩguo gũtigĩrĩra biri ya thibitarĩ ũndũ ũmwe na mahũthĩro marĩa mangĩ ma mathiko nĩ marũgamĩrĩrwo. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciukauma wa Ngũi wa Mwangi. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Thabuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products ni maharĩrĩirie mwago wa mabingwa wa ushindi kuria tugakorwo tukimemerekia live tugicanjamuka na mzima. Keri tariki 22 tugakorwo kuria Naikuru na gatatu tariki 23 ni Mohoro. Ni ukeyumeria na nguo ciaku ciina giko cihoro na thabuni wa ushindi uria rutaga giko giothe guo igathera na igatora matuko maingi na thogora wa thabuni wa ushindi ni mwega fiu. Ni mwago wa mabingwa wa ushindi. Keri tariki 22 kuria Naikuru na gatatu tariki 23 ni kuria Mohoro. Ushindi iko top.